mwathani rogoco ndamugeithia inyuothe mũrĩega. No nĩ ndĩ mwega na mwathani mwega tũhonoketie na agatuiga wega. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ kũmuona inyuothe. Haleluya. Nĩ twenye gĩthomo reke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩmwe nĩ hakoragwo na hĩndĩ andũ matarĩ marakindĩria andũ magakorwo hĩndĩ marethigĩria wega na angĩ magakorwo nĩ tũmĩhuko maraiga wega. But nĩ twacokereirie ngatho nĩ tondũ gũkorwo tũrĩ muoyo. Mwathani rogocwo. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũhe muoyo na ahe muoyo nĩgetha tũmũgoce. Mwathani rogocwo. Rĩu kĩũria na nĩguo ndĩyũragia o mũthenya ndokĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramũgoca kana ngamũgocithia? Kĩndũ kĩrĩa kĩnene. Wona wokĩra rũcinĩ rĩ, nĩ ũragoca Ngai kana ũkamũgocithia? Ũguo nĩ wega tũgakorwo tũkĩririkania ndeto icio nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya kana tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai kana harĩa tũrĩ. Ũguo mahinda mangĩ Mwathani atũhe nĩ tũkwenda kũmũnyita ũtheri gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mĩaraho kĩa Ebeneza. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũka ona gũtigania maũndũ maingĩ manyu na angĩ magatwara ngari kũndũ kũnene mũno nĩgetha moke gũkũ. Ngai aromũririkana na mwĩke wega. Haleluya. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ rugaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya. Mwathani rogocwo kiugo gĩaku Ngai na tũkũrũgama na igũrũ nĩ tũcoke kiugo gĩaku Ngai kĩrore ni wa himu. 66 mafuku ma message nyimbo namba ya tu ciathiĩ cikĩhĩngĩcana. Ũreke tũrũgame na igũrũ tuge kiugo gĩaku kĩgĩtũũra na hinya. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie mathiũrũrũkĩirio nĩ rũciinĩ cia ngoro. Hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa guokanio igĩtũthungathuka rĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthiithũ ya roho kwĩ mũndũ kĩmĩta ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtaara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. Mwathi tũgucanie na mbuku yaku theru nĩgetha twĩkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na twakwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrire na maitho maku marĩ tha. Mahinda maya mothe tũkĩraga na tũgatiga tũgĩcangacanga mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũtũmenyagĩrĩra na hinya waku mũnene. Ona hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũcoka nyũmba-inĩ citũ ũtukũ tũgakoma tũkĩrigwo nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũriĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa wega na ũgitĩri waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, ũgatwarana hamwe na ithuĩ, ũkamenyerera ciana citũ, ũkamenyerera nyũmba citũ, ũkamenyerera athuri aitũ, atumia aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao ona na ithe witũ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo Mwathani hamwe na ithuĩ. Ona ũgima mwega wa mwĩrĩ ũcio tũhete Mwathani twĩ na ngatho nĩ tondũ waguo. Ona gũtũhe maroho magima Ngai. Ona meciria magima
ni ngatho tugucokeria ni tondu wa maundu macio Ngai tukaririkana ingi muno arwaru meciria angi makorora miri yao ona angi makarwara ngoro tungimaririkana na tukamanena muko-ini maku nigetha ungimaririkana no tuike wa kumaringira ciama tugacokia ngatho ni tondu wa muthenya uyu mwathani watuhe ningi wahota mwathani watwendithia uka nyumba-ini yaku na watuhe hinya wa gukua nyumba-ini yaku ni tondu turamenya ni ingi muno mena hinya no ni maregete gugutungatira na tondu mwathani gakuria kanini ni ukarehete Ngai ungituika mwathani ni tondu wa mahoya maya mwathani tuikuhoya ungituika kwa kumaririkana ningi ni tondu wa tha ciaku nyingi tari muthia ungituika gucemania na mabataro mothe ma andu aku Ngai aria mwathani mataraigua wega mĩrĩ-inĩ yao na angĩ mwathani maigua nĩtamanyariritwo nĩ tondu wa maũndũ makorete ũngĩmaririkana Ngai ona mahinda ma mwathani tũkuga tũya gũkĩrĩ muoyo reke gĩtuĩkĩra hinya mĩrĩ itũ na ngoro citũ ona gĩtuĩkĩre muoyo rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ reke mwathani kĩoya mwathani kĩhinya gĩtuĩke mwathani gũgĩikĩria kanitha ũyũ mwathani wambĩrĩirie nĩgetha mwathani tũikare tũgũkwĩhokeite mahinda mothe nĩgetha ũrĩa twara kũrĩgocagwo thĩinĩ witũ na nĩ ũndũ wa ciũke tũcokie ngatho. Amen. Mwathani rogocwo nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ ndiraririkana mũndũ ũngĩ no atũhe rwĩmbo rũngĩ nĩgetha tũine tũkenete nĩ tondũ tũinĩra Ngai witũ. Amen. 369 kĩroho 369 kĩroho athuri na atumia na anake athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi tiguo nĩ rũngĩ tũtikwenda kũina rwĩmbo andũ mabacie tondũ matirarũmenya. Reke tũine rũngĩ. Paulo ndekire kanitha wa Filipi reke tuine Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra atĩ mahunjagia nĩ mũiru na ngarari magĩgoro njega arĩa angĩmendani angĩmeciragia nĩ mekũingĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro tũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa
gatia niwe ciarĩri wa gĩthomo gitũ kĩa mĩara hawa gĩũka nĩgetha tũnyitio ũgeni rĩu na twĩrĩga tũgũthiĩ kuma hau. Karibu sana Wagatia. Mwathani agocwo. Amen. Mbere nĩ kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na kũmwĩra Jesũ nĩ Mwathani kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ tũrehete kiumia kĩmwe tũtarĩ na inyuĩ. Ndĩrarĩra Augusta gũthika mũtumia mũrata wakwa ndĩmũrereire twana twĩrĩ na ĩkinye hĩndĩ na agĩthiĩ matu-inĩ. Na rĩrĩa ndakĩmenyire ũguo na hĩndĩ ĩyo twathiaga kiumia ndathiaga tu pole, tũtiamenyete rĩrĩa gũthikwo na gĩtuĩke gũthikwo gũkũ na gũthikwo Jumaa. Jumaa nĩguo twakĩmũmagaririe na andũ akuo tũraine mũno manjĩire ndoka ngeithia andũ othe Mwathani agocwo. Amen. Nĩkwarĩ kwega ndĩrutire ũhoro mũnene. Mũtumia ũcio nĩarĩharĩirie mũno tondũ nĩarakĩhetwo ũhoro nĩ ndagĩtarĩ. Nĩũratongoragia youth na andũ acio marĩ na mũbango mwega mũno. Andũ nĩmarokĩte kuma Boston, angĩ no marakiumĩte Kenya na andũ a itũũra a makanitha mothe. Arĩa mararutaga wĩra nao ararĩ nathi nĩirokĩte kũu. Marokire marũmanĩrĩire raini maratuĩka wĩra wake na macoka ningĩ mararũmanĩrĩra marathiĩ magĩtũtiga kũu marĩa. Nguga atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega wa mũndũ kwĩharĩrĩria. Ona nĩ ndĩrarutirwo kwĩharĩrĩria. Rĩu ndĩmuoyo ndĩharĩrie tondũ areharĩirie nginya andũ ake o matigĩkĩaga o maithori na aratahe no gũtinaga gaya tondũ mũndũ wa Ngai nĩareharĩirie. Arahunjirie muoyo-inĩ na hĩndĩ wararĩ hau ithandũkũ-inĩ arutĩtwo nginya hau ndũngĩrũmire gũthiĩ gwake tondũ nĩareharĩirie. Ciana ciake itirĩkĩtie cukuru ona ndiũĩ kana mathiĩte high school hamwe no nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria nĩarahotete kũmaugĩra ũhoro na kũmahe ũhoro na nĩmarahotire kwaria. Andũ ao nĩmararirie, mũthuri nĩararirie na ciana nĩiraririe no ũrĩa mũthuri araugire rĩrĩa aheirwo ũhoro nĩ ndagĩtarĩ erirwo ũthiĩ wĩharĩrie. Amwĩrire nĩtũthiĩ kũrĩa kwendagia matharũ. Ithandũkũ rĩu arekĩrĩtwo athurĩte hĩndĩ ĩyo. Akĩmwĩra rĩu nĩngũgũtwara no nĩwanjokia hanene na nĩwahana to kũnjũraga. Akĩmwĩra ĩhĩ ngĩrĩ mũhonoku. Ona inyuĩ mũkĩrĩ ahonoku. Na mũndũ ũrĩa arerwo ũhoro wa ma ndabatiĩ kũmaka. Nĩathire akĩmwĩra ithandũkũ ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩrĩkahihinya. Andũ maratheka. Na rĩrĩa rĩrĩ white ona mũndũ akona ti ta gũtegwo atĩ nĩ ta handũ kuma ningĩ acoke oke akore andũ mũciĩ tondũ gĩkeno kĩrĩa kĩrarĩ na andũ. Arakuirwo nĩ yuthi ĩrĩa atũraga mĩcingatĩte. Atumia mararũgama mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ aragererio gatagatĩ-inĩ na athuri kũu gũtirĩ mũndũ ũraikarĩte thĩ. Kuma rĩrĩa tũratonyire kuo ngari irabangithagio nĩ athuri, andũ marabangithagio nĩ athuri. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya matarĩ thĩ. Nĩtũcoka igũrũ igũrũ kĩhumo kĩu tu atĩ Paũlũ nĩ ũndũ wa kũmenda na makamwenda nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio kwenda ciana cia youth na maramwenda nginya hĩndĩ ya mũthia. Nĩ njokagia ngatho nĩ ngwatanĩro njega nĩ ũndũ wa kũmenda nao makamwenda. Ngwatanĩro itũ andũ a Ngai nĩ ũndũ wa kwenda ngwatanĩro tũkendana. Nĩ ũndũ wa kwenda kiugo kĩa Ngai ona tũrĩ nyinyi kana tũrĩ aingĩ nake Ngai nĩatwendete
Mwathani agocwo. Menye nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa kanini ũrutaga mũno, karĩa kũnyita mũndũ ũkamũhaicia harĩa kagathĩ karĩa, nĩ ngwatanĩro ya mahatari itherũ. Ũcio nĩguo wĩra warĩ wa andũ a Ngai tene. Niĩ ndĩronire riri ũrĩa itarĩ ndona ona mũciĩ witũ, tondũ andũ gũkũ amwe tũninagwo riri nĩ kwambĩrĩria na gũtigania. Kwani gwakinya hĩndĩ ya igongona ũkona andũ nĩ marathiĩ wĩra, nĩ maroya irio magĩthiaga, igongona rĩkahana ta rĩa gagaya, andũ magatigwo na igongona theri, ũgathiĩ na gũtigwo andũ matingĩmaka. Andũ kũu makirĩrĩria tũramatiga kũu, kwaumwo kũrĩa tũrarĩkanĩire ũrarĩ mocarĩ, na ũrahunjio na maũndũ manene marekĩka. Ũracoka andũ marathiĩ mbĩrĩra-inĩ, maracoka mauma na kũu macabara, magacoka kũrĩa kũrarĩagĩrwo kanitha-inĩ athomithagia kana kũrĩa aratungataga. Ũguo nĩguo tũrĩkwo mũndũ athiĩte gũkũ, kaĩ ũtũgwĩtaga tũkĩinũkagia andũ mbeca ikuma kũna nĩ hĩndĩ ya korona, wagĩkua tano tarĩ gũkũ gwitũ, thiĩ ũrĩa ũngĩ athiĩ, no tũrĩtwarana no tũgũtio, githĩ ti kũndũ tũgwetha gwa gũthika. Tondũ rĩrĩ ithe to mwĩrĩ, ithe mũndũ ndathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ akagoce, na karumbeta karĩra-rĩ ndũkahĩtia, ũkorwo wĩkũka na wĩnakũka, we unakũka na ũgathiĩ kũgoca Jesũ tondũ araita mweho. Mwathani agocwo. Nĩ tũikare twĩharĩrĩirie. Mwathani aneneke. Karibu arĩa marĩ kũrĩa mũciĩ, arĩa tũĩ gũkũ, karibuni kwa neno la Bwana. Nĩ tuoyage kiugo gĩkĩ ta tũtarĩ twakĩigua rĩngĩ, tũkĩoyaga mũthenya ũcio ta gĩkĩerũ thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Tukufu, haleluya, sifa za mwana kondoo Yesu, na uimbe safisha utukufu kwa Yesu. Ni utukufu kwa Yesu. Ona kunina kiugia-rĩ, utukufu kwa Bwana. Ona gũkatoka we Jesũ ũrĩa wĩ mwega-rĩ, utukufu kwa Bwana. Ona wewe mũciĩ-rĩ, utukufu kwa Bwana. Amen. Thank you mũno mũrĩithi witũ nĩ gũtũririkania ciugo ici cia goro atĩ nĩguo tũrathiĩ, na ona ira nĩguo ndarĩ ndagĩtarĩ mũrata witũ ũraheanaga ũhoro, araiga atĩ he mũtumia wakwa Kenya gwĩtirwo rũcinĩ, araheaga mũndũ ngitani ndĩrĩ o hau, marĩkania ndamwĩrwo aranjĩra ndanerwo nĩ rĩtwa rĩao. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana twĩ gũkũ, na nĩ tũgũthiĩ hĩndĩ itũ yakinya ya gũthiĩ, no kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kwĩharĩria mũndũ na Jesũ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũheane ciugo cia nĩgetha tũheane iheo citũ, nĩ tũkũina rwĩmbo, na tũtanaheana iheo nĩ ngwenda kũririkania andũ nĩ tũheanaga na njĩra nyingĩ. No wandĩke ceki, kana wandĩke money order, kana banker's check, na wandĩke Ebenezer Grace Worship Center, umĩrehe haha na nĩ tũgũciamũkĩra. No ũrĩhe baribari, mbeca baribari, kana ũheane na cash app, kana ũheane na PayPal. Ũngĩheana na cash app, mũndũ athiaga harĩa thimũ-inĩ, ũgathiĩ hau ha cash app, ũkandĩka rũri rwa ndora EGW2, ũguo nĩ kuuga Ebenezer Grace Worship Center number 2 $ EGW2, na wakĩrĩa kũheana nĩ igũtũkinyĩra. Ũgĩkorwo nĩ ũkũigua kanitha ĩno, ũngĩthiĩ link ĩyo tũmũtũmagĩra ya PayPal, ũgũkora paypal.ebenezer77. Kũngĩa mũrathiĩ mũkĩheana, na nĩ tũkũrũgama na igũrũ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe. Rwĩmbo rũrũ rekei tũrũine ũmũthĩ, nĩ gũtũririkania tũrĩ ohore. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hĩndĩ tũrĩthiĩ kwĩ Jesũ. Mwathani arogocwo. Na tũkainaga tũkenete. Nĩ 4:11. Nĩ kũnyinithia.
Ndimuohore Kristo. 4:11 ndimuohe na mundu ngeni no anyitire no microphone ya uguo pastor kanoni no aimu ndimuohore ni Kristo Yeria mweli uyo wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwi Jesu muroke nigatuika muhiki wa Kristo Yeria mweli uyo wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwi Jesu muroke nikakinya onenaine wa Kristo Yeria mwili uyu wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwa Jesu muroke kwihatheru konama Yeria mwili uyu wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwi Jesu muroke Wigekeno uthikaria maithori iguru Yeria mwili uyu wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwi Jesu muroke Kwĩũkegi konaga Kristo Yeria mwili uyu wakwa ugathikwo mbirira ndithire kwi Jesu kosake Mwathani rogocwo nĩ kuohora tuohorirwo Mwathani rogocwo hallelujah and therefore we are free and free indeed na nĩ tũgacokerere kwĩ Kristo ile mahinda maitũ ma gũtũra gũkũ magathira na nĩ wega o rĩngĩ andũ maikare mebangĩte nĩ andũ matendaga kũaria ũhoro wa gũthiĩ na ndũngĩmenya hihi hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kenda gũgakomio harĩa cũcũ witũ ahurũkĩte Mwathani rogocwo ona mũngĩigua hau mwe nĩ wega kana ona mũngĩaga kũigua hamwe no wega nĩ tondũ mũthenya wa kũriũka rĩ kana wakorwo wĩ Australia na gweka atĩa no kariũka ona ĩkorwo nĩ wamerithio nĩ thamaki no gweka atĩa ona ĩkorwo nĩ warirwo nĩ kĩng'ang'i no gweka atĩa ona ĩkorwo nĩ wahĩire mwaki ũrĩa weragwo wacinirie andũ no ũgĩtuĩka mũhu no gweka atĩa no kariũka koguo ti ũrĩa mũndũ athikwo wĩ bata no nĩ hĩndĩ ya kũriũka kwa Jesu hĩndĩ ya iriũka rĩa andũ othe nĩ ngwĩta pastor nĩgetha ũkĩhoere mũhothi na hoere bahasha ĩno ĩrutagwo nĩ andũ merutĩire nĩgetha maheanage nĩ tondũ wa mwaka wa kanitha ũyũ nyũmba ĩno nĩ tũtiamĩgũrire tene tũheanaga ũguo tũrĩ gakũgũri kanini nĩ tondũ nĩ tũgwĩkĩra roof na nĩ tũgwĩkĩra sidings na arĩa moĩ kĩo gĩkĩ kĩa hau nĩ tũrakĩgũra nĩgetha nĩ ũndũ wa expansion nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiĩ Wagatia tũgatigĩra ciana citũ harĩa wega atĩa hakũhoyagĩra nĩgetha mangĩkora matikaige hatirĩ matinĩ kĩndũ wega atĩa kũndũ mangĩthiĩ haha kana handũ mangĩhoera nĩgetha ĩyo nĩyo njĩra ĩyo nĩyo nyũmba kũu nĩkĩo kĩgongona mangĩrega gũthiĩ tũtikũrĩ thakame yao ona arĩa mekuo rĩu Mwathani rogocwo rekei twĩte pastor nĩgetha ũkĩhoere mũhothi na hoere bahasha ĩno acoke atwĩke ũkĩatai karibu sana Pastor Ben Mwathani agocwo Mwathani rogocwo rekei tũrũgame na nĩgetha tũhoere mũhothi Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mĩarahũko ya ũmũthĩ
nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa wendo wa magegania ũrĩa ũtwendete naguo, na rĩu Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nĩ wega Mwathani nĩwe woigire tũgĩũka nyũmba yaku Ngai tũtigokage moko matheri. Ũgĩcoka ũkiuga Mwathani atĩ mĩhothi yothe na icunjĩ cia 10 tũrehe na nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũgate. Na rĩu Ngai wakwa nĩ ndarathima mũhothi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ngai witũ nĩ ndahoya atĩ mũhothi ũyũ wĩra ũrĩa ũkũruta Mwathani no ũikirisi ũrĩa Ngai wakwa wa inkirisire mĩgate 5 na thamaki 2 Mwathani igĩtuĩka cia gwĩka maũndũ manene na kũhũnia andũ ngiri nyingĩ. Ndakĩrathima mũhothi ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarathima arĩa othe maruta Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nacio ciĩranĩro iria ciũkanagia na mĩhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩcio ndaria igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ndoiga atĩ Ngai wakwa makiumagara na magĩhũndũka nĩ arathime. Ndoiga makũmbĩ mao Ngai nĩ mekũiyũra. Nĩ ũkũmarathima nginya indo ciao cingĩhe ciage gwa kũigwo Mwathani. Ngai witũ nĩ ũkũmakũmĩra cianangi, nacio mĩrimũ ĩrĩa yothe Ngai witũ ĩcerangaga na ũtukũ nĩ ũndũ nĩ maruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai mbia ciao itirĩthiaga thibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mbia ciao itikaiywo na itiriũraga nĩ ũndũ nĩ ũgũcigitĩra nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa maruta. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra oro marathima. Mahinda maya Ngai nĩ ndoya mbahaca ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Aya nĩ andũ Ngai merutĩire gũtũra maheanaga nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai, magĩtũra moigaga nĩ marĩrutaga o mweri o mweri nginya magatigĩrĩra mona kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarũgama Ngai. Awa mũthingu nĩkĩo ndagũthaitha mahinda-inĩ maya Jehova, nĩ ũndũ wa mũndũ aragĩrĩrio nĩ kĩgongona kĩrĩa tungataga Baba. Nĩ ndahoya kĩgongona kĩa Ebenezer kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩrwo, kĩrĩa kĩhoyagwo Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩkĩo ndahoya kĩrorũgamĩrĩra andũ aya na mĩciĩ yao Ngai. Nĩ ndahoya ũrorathima ciana Ngai na njiarwa ciao ciothe Baba. Nĩ ndakũhoya Ngai ta mũthĩnjĩri nyũmba Ngai wa nyũmba ĩno. Nĩ ndagũthaitha Ngai ũcoke kũmaririkana gũgĩkorwo kũrĩ ũmwe wa wĩhatĩka-inĩ Mwathani, mũhatũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Gũgĩkorwo kũrĩ ũmwe wao mũrwaru Ngai, nĩ ndaria kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Awa mũthingu nakĩo kĩgongona gĩkĩ Baba kĩrotuĩka gĩa kũmarĩrĩria rĩrĩa mangĩgĩa na thĩna, rĩrĩa mangĩkorwo nĩ thũ Ngai ciũke na njĩra ĩmwe Mwathani, cihurunjagĩre na njĩra 7 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakĩmarathima Ngai wakwa, naguo wĩra ũrĩa Ngai tũkũruta na mbeca ici Mwathani, ndĩrakũhoya ũtũheane favor thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, atĩ Mwathani andũ nĩ mekuma East na West na South na North moke merutanĩrie merutĩre na nĩ ũndũ wa mbia iria irendekana ikĩiguĩka na matũ ma mũndũ nĩ nyingĩ Mwathani, no harĩ we ti nyingĩ nĩ ũndũ ũroiga irĩma irĩ ngombe-inĩ irĩma ngiri nĩ ciaku Mwathani. Awa mũthingu kĩririci na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwamba kũina rwĩmbo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho thĩinĩ wa namba 275. Tegai matwa athuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũirĩtu ũkĩrai toro, inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa motarĩ wa maheeni. Iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Jesũ oima werũ-inĩ magerio-inĩ make etire Petero na Jakubu na Johana, kĩmarathimĩra kĩhana maithori, akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia mĩoyo yume gwa Saitani. Iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe. Mwathani witũ athurire Petero na Jakubu na Johana atatũ, kĩmambatia kĩrĩma gĩtheru,
akĩmahoera mendane mũno matu-inĩ gũkiuma Musa na Elija moke matuĩke aira iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe gakenge ka Jairũ Jesu agĩkahonia ndetĩkĩrire akorwo andũ aingĩ tiga Petũrũ na Jakubu na Johana oiki Jesu amathurire matuĩke airama na ithe wa kana na nyina makorirwo me hamwe na iracio iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe mũthenya wa Jesu wakinya gũkua atwarire Petũrũ ndudu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra akĩmera hĩndĩ ya kwambwo nĩ nginyu rĩu ikaragai mwĩiguĩte na mũtikanacũnge iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe Paũlũ mainũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩa tũmothe Petũrũ akĩmahe othe ũhoro wa ma Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Petũrũ citungatĩrei iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Amen. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgũthoma ndagĩka icio itigarĩte tũkũigua kiugo na tũkwamba gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 4 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya 10 na no tũrũgame nĩ ũndũ wa ithoma rĩa kiugo kĩa Ngai arĩa mangĩhota kũrũgama. Hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ atwarirwo nĩ roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ angorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai iria ĩramahiga maya matuĩke mũgate nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ handĩkĩtwo atĩ ti mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa itheru thĩinĩ akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ igũrũ akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai wĩtungumanie thĩ tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao ndũkae kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ona ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo ũũ ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Nake mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma kĩrĩaya mũno akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ. Ona rĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩ macio mothe nĩngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngooce. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩra atĩrĩ
thiĩ tiga caitani tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo turagie andu ũgocage mwathani Ngai waku ona ũmũtungatagĩre o we wiki. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩ ndakũhoya Ngai ũtũtaũrĩre maandĩko Mwathani. Ngai witũ twĩre ũrĩa roho waku arenda kuga Mwathani. Ndagũcokeria ngatho nĩ andũ aya ũrehete maigue kiugo gĩaku. Nĩ ndakũhoya atĩ o mũndũ nĩ ũkũmwenyũrĩra kenyũ ga kiugo gĩkĩ na nĩgetha one gĩa gũthagumia. Ona arĩa me mũciĩ nĩ ũkũmerathimĩra, ona nĩ ũkũmeka wega Mũthamaki Jesũ. Nĩ twacokia ngatho ona nĩ twakũrathima. Matũ maitũ makĩigua Ngai reke maigue na mamenye, na twamenya tũtuĩke kia kiugo no tũtigatuĩke o aigui Mwathani. Nĩ ndakũhoya roho waku Ngai ateithie ngoro yakwa ona meciria makwa Mũthamaki wa muoyo. Nakĩo kĩndũ gĩothe kĩngĩambararia na gĩtũgĩrie igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani, kĩu nĩkĩo ndathana ndarangĩrĩria rungu rwa makinya makwa. Na ndoiga atĩrĩrĩ Ngai atĩ niĩ nĩ ngũhũthĩrwo nĩwe nĩ ũndũ kanua nĩwe ũhete ona mĩhũmũ, ona ũkandua ndungata na ũkandua coro waku Mwathani. Kĩũhuhe Ngai na nĩgetha ona niĩ njoke kũigua. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kĩi tũikare thĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũhoro wa kũgegania, mahinda marĩa tũkuona atĩ Roho Mũtheru nĩwe woire Jesũ akĩmũtwara werũ-inĩ, na ti ngoma wamũtwarire, na twerwo atĩ amũtwarire werũ-inĩ akagerio nĩ mũgerania kana akagerio nĩ mũcukani. Nĩ ũhoro wa kũgegania, na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩatũmire Roho wa Ngai atware Jesũ werũ-inĩ? Nĩ tũkũririkana gĩtũmi rĩrĩa Ngai witũ ombire thĩ, nĩ ombire Adamu na akĩũmba Hawa na akĩmahe watho na akĩmahe matũũre thĩ ĩno. No rĩrĩa macokire magĩka ũũru ona makĩhia, nake Ngai ngoma nĩ ũndũ nĩ kũmenyo mahenirio nĩ mũcukani na magĩthũkia ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ. No nginya Jesũ angĩokire ta mũndũ nĩgetha ahote gũkũũra, nĩ tondũ angĩokire ta ũngai nĩ tũngĩgwatagia tũkoiga atĩ ũcio nĩ Ngai wokire agĩka ũguo. No okire ta mũndũ tondũ kwehirio thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩgetha acoke gũtoria thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngai witũ arogocwo. Na mahinda marĩa tũkuona kiugo ũhoro ũyũ, no nginya Ngai angĩatwarirwo werũ-inĩ akagerio, nĩgetha mĩtugo ya ũmũndũ kana maũndũ ma ũndũire, maũndũ marĩa mothe tuonaga ma mũhuro wa riũa ahote gũtoria, nĩgetha marĩa mothe tũrĩgeragio namo tũgĩe na kĩonereria atĩ Jesũ nĩ atoririe. Adamu wa mbere nĩ ahetwo wathani thĩinĩ wa thĩ, no akĩaga gũkinyanĩra ũrĩa Ngai endaga na agĩthũkia iceo ĩrĩa ahetwo ya gwathana, agĩtunywo wathani ũcio na akĩwenderia ngoma mũgũnda-inĩ wa Edeni. Kwoguo rĩ, rĩu nake mũgerania no nginya angĩagĩũkire na kiugo kũgerio nĩguo ngwĩra gĩthomo gĩa gĩthũngũ rĩ, ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ gĩkũyũ gitũ gĩtikoragwo na ciugo nyingĩ, tondũ ũhoro wa kũgerio ta kũrĩa ciana igeragio thukuru nĩ kĩgeranio, gĩtiguo. Ũhoro wa kũgerio wĩhie nĩ kĩgerio. Kwoguo rĩ, gũtikoragwo gĩkũyũ tũtirĩ ũhoro wa gũtigithũrana, no gĩthũngũ nĩ kĩrĩ. Ya mbere nĩ testi, nĩ gwĩkwo nĩ gũtestwo kana nĩ kũgerio, gĩtirĩ maciugo nyingĩ. Na gĩkĩ kĩngĩ nakĩo nĩ magerio ma wĩke ũũru. Ũguo nĩguo rĩngĩhota gũtigithũrana. Kwĩ magerio ma wĩke ũũru na gĩkĩ kĩngĩ nĩ kũgerio nĩgetha ũhote kuoneka harĩa ũkinyĩte. Tondũ ona ciana igeragio ciakinya 7 kana ciakinya kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ, matanathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ mageragio. Ũguo nĩguo tũrenda kwaria ũhoro waguo. Kwoguo mageranio nĩ maita merĩ. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 20 na igĩrĩ mũhari wa ĩmwe nĩ tũthomaga ũhoro wa Iburahĩmu, na tũthomaga ũhoro wa Iburahĩmu akĩarĩrio nĩ Ngai akĩrwo athiĩ akarute mwana wake wa igongona, na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ Ngai nĩ kũmũgeria amũgeragia. Ngai agĩtũgeria
atugeragia tugacire. Amen. Tugegerio nĩ Ngai atugeragia nigetha maundu maitu magirire. No mucukania gitugeria atugeragia nigetha tugwe kigeranio kiu na nigetha wega wa Ngai wage kuoneka. Kana nigetha tukorwo na mathina. Ucio niguo tiganu. Koguo Efraimu akigerio nĩ Ngai. Na nĩ mwega mũno kiugo kia Ngai kiugaga atĩ rĩu nĩ ndamenya. Ngai akiuga hallelujah atĩ niĩ nĩ ndamenya atĩ nama nĩ ũnyendete. Ngai akĩruta wĩra thutha wa Efraimu kũgerio. Na Efraimu ndamenyaga nĩ kũgerio aragerio. Ndũĩ Ngai angĩkwĩra nĩ niĩ ndatũma ũcio ũkĩ akũgerie no ũrũgame. No rĩu haha nĩ Ngai we mwene. Na rĩu nĩguo ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ, nĩwe kwenda tongĩrora wona itira make sense kana ndũngĩhota kũmenya iroimĩrĩra nako. Itirĩ na moimĩrĩrio. Ũrarora ndeto icio ũkona tarĩ kĩhĩnga kana kĩriga. Nĩ ũndũ rĩrĩ Ngai nĩwe werera Efraimu mwana ũyũ na amũnengere wa mĩaka 100, Sera wake wa mĩaka 90, nĩ andũ akũrũ na manengerwo mwana ũyũ. Rĩu haha Ngai arera Efraimu akarute mwana rĩ, ena mĩaka 117. Hĩndĩ ĩno arerwo akarute mwana. Sara mũtumia wake ena mĩaka 108. Na rĩu ndeto ici wacirora ukona nĩ ndeto nditũ, ona nĩ ndeto Efraimu atangĩahotire kwaria, na nokĩo Efraimu atahotire kwĩrona Sera ũrĩa Ngai oiga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩamwĩtĩkirie. Nĩkĩo atahotire kwĩrona acio mathiaga nao ũrĩa Ngai auga, tondũ rĩrĩa nĩ mangĩoigire nĩ kũgũrũ ke mũgũrũki, ona nĩ angĩatwarirwo matharerwo nĩ mũtwe athũkĩte. Mwana ũratwĩrire nĩ Ngai wa kũhe na gũtirĩ kuoneka mwana ũciarĩtwo mũndũ wĩ mũkũrũ. Tũragĩtĩkia nĩ Ngai wa kũhe. Rĩu nĩkĩo ũrenda gũtwĩra nĩ Ngai wa kwĩra ũkamũũrage. Icio ndeto itirĩ hĩndĩ ingĩatuka. Ona ũngĩageria kuongerania mathabu macio matingĩũka. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Efraimu ndahũthĩrĩirie kũhingia ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Ndahũthĩrĩirie. Koguo Ngai rĩ, hatarĩ na gatithio ona kamwe rĩ, Efraimu akĩharĩria na agĩũkĩra gũthiĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Rĩu ithuĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana hihi Ngai anatwĩra, na tondũ maũndũ macio matirĩ marabĩba kana ti magũgwĩka wega kĩndũ gatirĩ umithio kuona rĩ, ũkoiga na hau ti Ngai. Tondũ rĩrĩ ndakĩrwo neane tũbeca tũrĩa nyuma natuo, ũcio no Ngai kweli? Ũcio nĩ ngũtuĩria, nĩ ngũthiĩ kũhoya rĩngĩ. No korwo nĩwe kwĩrĩtwo rĩrĩa ũngĩoiga nĩ Ngai woiga nengera. No rĩu haha tũrona ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩkĩra Ngai ũtareciria ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Gwathĩkĩra Ngai. Ndeto icio ona ndũngĩra mũndũ ũngĩ tondũ ũngĩiguo tarĩ kũgũrũka wĩ mũgũrũki. No Efraimu ategũtinda agĩthutũ agĩciria mũno, we akĩoya magũrũ akĩmenya niĩ nĩ gwathĩkĩra Ngai. Gwathĩkĩra Ngai ũyũ. Kiugo thĩinĩ wa Hibirania, na kĩu nĩ ngũthoma. Thĩinĩ wa Hibirania 11 kamũhari ga 17. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Efraimu agerio nĩ arutire Isaka atuĩke wa igongona. Ũcio wamwĩkĩrĩte wamũkĩrĩte ciĩranĩro icio rĩ, agĩgĩkorwo akĩruta o mwana wake wa mũmwe atuĩke wa igongona. O we werĩtwo ũhoro wake atarĩ thĩinĩ wake o we werĩtwo ũhoro wake atĩrĩ, thĩinĩ wa mũmwe atuĩke thĩinĩ wake. Nake agĩtua, oh my goodness, ndiramenya gũthoma. O we werĩtwo ũhoro wake atĩrĩ, thĩinĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩrĩa ĩrĩtanagio nawe.
no Iburahĩmu rĩ kamweri ga 19 koiga atĩa nake nĩ gũtua ũhoro ũcio ũkĩgerekanio nĩ gũcokerio nake nĩ gũtua atuĩte na ngoro atĩ Ngai ahota kũriũkia mũndũ ona arĩ mũkuũ naguo ũhoro ũcio ũkĩgerekanio nĩ gũcokererio acokeirio mũriũ ta oimĩte kũrĩ arĩa akuũ. Iburahĩmu ararĩrio nĩ Ngai akerwo na heirwo thikũ 3 cia gũthiĩ. Thikũ 3 ũngĩkorwo wĩcirĩtie maũndũ maigana wangatia. Wĩrĩtwo thiĩ na barabara na ũkamenya ũrĩa wathiĩ gwĩka na ũkamenya wathiĩ kũruta mwana waku na ũkamenya Sera mũciĩ nene etereire na ndũramenya nĩ atĩa kũrĩthiĩ no wathiĩ kũruta mũrũ igongona. Maũndũ macio Ngai akĩmũhe nĩgetha athiĩ agĩciragia ecirie nĩ ũndũ rĩrĩ Iburahĩmu ti ũrĩa moigaga atĩ nĩ gũthitũkĩrwo oro rĩmwe nĩ Ngai oiga ĩĩ aca aheirwo ihinda ewa kwĩricũkwo no Iburahĩmu agĩtua na ngoro yake atĩ nĩ egwathĩkĩra Ngai ona korwo maũndũ marĩa arerwo nĩ Ngai matironania ta mena njĩra rĩ matironania kũrĩa marutĩtwo maroretie mũtwe rĩ no agĩtua na ngoro atĩ nĩ egwathĩkĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia atĩ rĩrĩa Ngai aria tũtigage gũthiĩ kwamba kuga kengomere ndeto icio ndĩciĩcirie kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma twĩke ũguo no akorirwo nĩ tũramenya atĩ na mana ma ndeto iria twaheo toka nacio nĩ nyingĩ itaringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Mũndũ akwa nĩwe woka gũkwĩra Ngai oiga akwa ti Ngai wa kwarĩria nĩ mũndũ woka gũkwĩra Ngai oiga no nginya wĩmenyerere ũmenye tondũ Ngai nĩ nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ nyingĩ iria cirarĩria andũ. Nĩ Ngai ũrĩkũ wamwarĩria nĩ Ngai ũrĩkũ wamũtũma tondũ njĩtĩkĩtio ũũ atĩ Ngai angĩndũma kũrĩ we ndeto iria ndĩroka gũkũhe ikoragwo ihana tarĩ mũhũri ndĩrekĩra. Ngai akoragwo arĩtie na ngoro yaku. Ngai nĩ akoragwo agĩkuonia ndariri koguo na rĩrĩa nderia ndeto icio rĩ itirĩtuĩka kĩriga harĩ we. Mwathani agocwo. Na ndeto icio ingĩkorwo nĩ ũrona rĩ coka maandĩko-inĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa ndeto-inĩ icio tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo njĩra na nĩkĩo faino. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Johana 6 na kamwari ga 6 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ. Tareke twambie kamwari ga 5. Jesu agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩũka kũrĩ we akĩũria Filipo atĩrĩ tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe. Akĩmwĩra ũguo akĩmũũria ũguo atĩ ndiĩ na mĩwani akĩmũũria ũguo atĩ magũre akĩmũũria ũguo atĩ akĩmũũria ũguo amũgerie atĩ amũgerie amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka atĩ akĩmũũria ũguo amũũragia ũguo amũgerie tondũ we nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipo akĩmũcokeria akĩmũcokeria atĩrĩ mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Jesu araria kĩũndũ gĩtangĩhotekeka harĩ Paũlũ na Filipo na Jesu endaga kũmonia kana kũmaruta kĩndũ no nginya tũthikagĩrĩrie ũrĩa kũrerwo. Jesu ona ndanamwĩra ruta mbeca amwĩra atĩrĩrĩ tũkũgũra mĩgate kũ. Kwoguo rĩ ndekũrĩtio mbia irĩkũ na kwoguo rĩgĩtũragio nĩ Ngai ũrĩa tũrio tũgacokio ũrĩa tũtarorio. Orio atĩrĩ tũkũgũra mĩgate kũ
nake gweciria arora no koneretwo nĩ Judas kagĩna karĩa kehori karĩo na ciringi 200 rĩu agĩkĩrigwo atĩrĩrĩ 200 onako twathi kũgũra mĩgate rĩ ĩkũrĩo nũ na ndĩngĩigana no kiugo kĩiga atĩ Jesũ akĩmũũria ũguo we nĩoĩ ũrĩa egwĩka Mwathani arogocwo atĩ maũndũ marĩa mothe Ngai akwĩraga waya gũkorwo mekĩriga waya gũkorwo we ndũramenya no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ aramenya ũrĩa egwĩka Mwathani arogocwo na tondũ nĩ aramenya ririkanai atĩ Ngai ũyũ nowe Jesũ ũrĩa werire Petro akarute mbeca kanua ga thamaki nĩgetha marĩhe igoti koguo Jesũ harĩ we rĩ gũtirĩ ũndũ ataramenya ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere koguo hihi kĩrĩa kĩngĩabataranĩtie rĩ nowe kũmwĩra atĩrĩ mũthutani twĩkũraya na matuĩ kana nduka ĩrĩa ĩho rĩ ĩmĩirwo 200 nĩguo tũngĩthiĩ kũgũra mĩgate icio nĩcio ndeto iria kũrigwo no Jesũ nĩ amenyaga ũrĩa egwĩka na nĩ tũmenyaga Jesũ nĩ ahũnirie andũ acio koguo Mwathani agĩkũria ũndũ akũgerie arenda gũkindĩrithia wĩtĩkio waku nĩgetha rĩrĩ ũkamenya atĩrĩrĩ ona kĩu gĩtangĩgũrirwo nĩ ciringi 200 rĩ Jesũ no agũre Mwathani arogocwo na rĩu rĩ Roho Mũtheru rĩ njoke harĩa rĩ agĩtwara Jesũ nĩgetha Jesũ ageragio nĩgetha agwe ngoma akĩmũgeria we mwenyewe amũgeragia nĩgetha athũkie ũrĩa okĩte gwĩka kĩu nĩkĩo ngoma amũgeragia nakĩo endaga kũmũgeria nĩgetha ũrĩa okĩte gwĩka ũtuĩke tũhũ nĩ tondũ na thikĩrĩriai mũrore Jesũ arĩ werũ-inĩ matukũ 40 na thikũ na matukũ 40 no ihinda rĩu rĩothe ngoma ndokĩte ngoma okire rĩrĩa Jesũ ahũtire rĩrĩa Jesũ ahũtĩte biũ nĩguo okire nĩkĩ gĩatũmire eterere nginya rĩrĩa ahũtĩte biũ tondũ rĩrĩa wĩ mũhũtu no wĩke maũndũ matarĩ ma kawaida nĩ ũramenya na wĩ mũhũtu no ũcoke kwĩriraga rĩrĩa wahũna mũndũ wĩ mũhũtu no eke ngero he mũtumia watũraga kũrĩa ndatũra ndathiaga gũikara gwa cũcũ ũyũ etagwo Hana no tiwe Hana wa Ngatia Hana mũthuriwe nĩ akuĩte ndarĩ na mũthuriwe ciana ciake igĩtũra mũno itarĩ ciarĩa nyama na ciana no iramwĩtia nyama na andũ ndagakĩona gwa kũmahera nyama Hana athire mũgũnda akĩnyita mbũri yene mũtumia akĩmĩnyita na mũkwa akĩmĩoha na akĩng'ea mbũri na agĩthĩnja mũgũnda etereire kũgĩa tũmairia mbũri iria itukagĩrĩrwo agĩthĩnja mbũri ĩyo akĩmĩkĩra ikũnia akĩinũkia nayo mbũri ĩyo na akĩrugĩra ciana cia no arugire na njĩra ĩmwe ya magegania mũtumia ũcio arĩ na ũgĩ itonete na andũ angĩ etereire nginya hĩndĩ ĩrĩa ciana ciakomire agĩgagĩra gĩthaburia na ndegũkaranga itigo tikaiguo mũrukĩ agĩtherũkia nyama icio na agĩũkĩria ciana no mokĩririe na maĩ agĩikia maĩ igũrũ ũguo tarĩ mbura ĩroira agĩikia maĩ igũrũ ciana igĩũkĩra ciana ikĩrĩa nyama rĩu kwaroka gũkĩa rĩ thikũ ngaci igĩrĩ mbũri ĩgĩcaria na mbũri macaririe mbũri nĩ ciagire mbũri gũkageria kũũrio andũ makoiga aronetwo na harĩa haha nekĩrĩa na harĩa mũgũnda-inĩ Hana agoka akoria Hana akoiga niĩ ndiũĩ kĩndũ ta kĩu ciana igoka ikorio rĩrĩa merĩra kũrĩa nyama makoiga merĩra kũrĩa nyama rĩrĩa kwarĩ mbura nene andũ matuĩria rĩrĩa kwairĩte mbura nene makona nĩ mĩeri ona matingĩririkana nini koguo ti Hana ũiyĩte mbũri na ciana ũhoro ũcio ũgĩthira ũguo no Hana acokire kwĩyumbũra ciana ciake ciagimara akiuga no ndĩyumbũre tondũ no ndĩhe mbũri ĩyo ndakĩrĩhirio ngwendaga kuuga atĩa maũndũ marĩa agũtuaga ma kũmba nĩgetha wĩke kĩũndũ nĩ maũndũ maritũ mũno koguo rĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩa ngoma haha endaga atĩa na Jesũ rĩrĩa mũhũtu nĩ amenyaga hĩndĩ ĩyo mũhũtu rĩ ndũrĩ kĩndũ ũtangĩrĩa koguo ona igeka atĩ kau nĩ kaũndũ kanini no ngoma
arĩ kĩndũ kĩmwe amenyaga atĩ kĩgeranio gĩkĩ no kĩrĩa kĩageretio Adamu na Hawa gĩkoniĩ irio. Na nĩgetha mũndũ ahũnie mwĩrĩ ũyũ rĩ, ngoma endaga Jesu aune mwatho ahũthĩre hinya wake wa ũngai nĩgetha agarũre ihiga, nĩgetha agwe kĩgeranio ta ũrĩa kĩagũirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hawa thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3 na kamweri ga 6. Tondũ Hawa onio itunda nĩ Saitani oigire nĩ rĩega rĩa irio, koguo akĩona nĩ rĩega rĩa irio. Koguo rĩ, nake Johana rĩ, ũngĩthoma marũa ma Johana wa mbere 2 na kamweri ga 16, Johana akĩhanania ũhoro ũyũ auhananagia na magerio ma merirĩria ma kũhingia kana kũhũnia merirĩria ma mwĩrĩ. Na nĩkĩo kuona merirĩria ma mwĩrĩ nĩmo matũtwaragĩrĩria tũkaga gwathĩkĩra wendo wega wa Ngai, kiugo kĩa Ngai. Ngoma arenda gũkuonia ũikare wega, ikara wega to mũhaka wĩhinyĩrĩrie, ũgũkĩgĩa na maũndũ ma kũrĩa, ũgũkĩgĩa na indo cia kũrĩa. Haha nĩ ũkwĩgĩra na indo cia kũrĩa. Ngwĩraga andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ, he mũtumia tũrutaga wĩra nake, eragwo nĩ minister na nĩanyitithanagia mohiki. Arokire aranjĩra atĩrĩrĩ, aranyitithanirio hiki, no hiki ũcio tondũ nĩ mararĩhĩtie hiki kũnyitithania tondũ ngamathiaga na mũthuriwe. No rĩrĩa kwagĩire thĩna gũgĩtuĩkaga nĩaga gũkinya kwĩna njamu rĩ, akĩrwo anyitithanio hiki virtual kana na kompyuta. Akĩnjĩra nĩũĩ ndaheirwo mbahaca, ti mbahaca, atũmĩirwo agĩthiĩ kũhingũra, agĩkora nĩaheo 2,200. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, ũraheo $2,200 nĩ kũnyitithanio hiki? Na nyitithanagia tũhũ. Ũkona kĩũndũ kĩkĩ ngoma pia gũtara kwĩra no akĩona ũkĩnyitithania merĩ matatũ rĩ, ũgĩcoka gũthiĩ kũruta wĩra, ngĩtuĩka ũhiki wa kĩnyitithanio wa kĩneo kĩrĩa ũkũneo rĩ, ngoma no ende gũgwakĩra kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kũhinyĩrĩrĩka. Mwathani arotũteithia nĩgetha ũcoke gũtuĩka we ũreka maũndũ ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ kana nĩgetha wĩigue wega. Maũndũ macio ngoma angĩenda twĩke na tũiganĩre handũ ha kũhingia uge wa Ngai kana gũcaria ũthamaki wa Ngai mbere, tũkwambĩrĩria gũcaria maũndũ marĩa magũkenia. Na ngoma agakũria atĩrĩrĩ, nĩũrakĩmenya we no nginya tũgĩcabagia, nĩ kwanza nĩguo ahunjia angĩ moigaga waga gwĩtia mbeca ndũrĩ no mpaga tũgĩtũũre na no nginya tũrĩe irio. Na nĩkĩo Jesu aroiga atĩ to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kiumĩte kanua ka Ngai. Koguo rĩ, ũhoro wa irio rĩ, kũrĩa kana kwaga kũrĩa rĩ, gũtũũra na gwakinya ihinda rĩa gũkua no gũkua. Mwathani arogocwo na baba Ngai arokũrathima nĩ gũtũhe ũira ũcio. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa mũndũ kwĩgũrĩra ithandũkũ, no mũndũ ũcio nĩ kũmenya nĩoĩ na nĩ mũthagathagĩku na nĩoĩ kũrĩa arathiĩ. Mũndũ wokire kũnjĩra gwitũ akĩrehwo atĩ twarie ũhoro wa ithandũkũ wa mathandũkũ marĩa ũkaigua na ndirenda ndeto icio ciario tondũ nĩ mũĩ tũtiendaga kwaria ũhoro wa gĩkuũ. Ndirenda twarie na mũthuri wa Wagajĩra, ti ũru kugaga maũ. Ngĩmwĩra ithandũkũ akĩrĩrĩa ũkona nĩ itagĩkorwo ngĩona mũndũ thure kĩrĩrĩa ũkwenda, ũkaigua ndũrenda ndeto icio. No mũtumia ũyũ rĩ, nĩ araigua nĩ mwega na nĩ araigua nginya akiuga nĩ akahinywo. Ethagatagĩte nĩ aracũthĩrĩria mũthenya ũcio na gĩeterero kĩnene mũno. Ngai witũ arotũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho. Na nĩkĩo nguona Saitani hĩndĩ ĩrĩa aroka kũrehe maũndũ nĩgetha athũkanie, tondũ nĩwamenya Saitani angĩetĩkĩrire Jesu angĩetĩkĩrire gwĩka ũguo aramwĩra, nĩ athũkia mũbango ũrĩa warĩ wa Ngai wa gũka kũhonokia mũndũ. Nĩangĩũthũkia, na hau nĩho Saitani acaragia. Na nĩkĩo kuona atĩ ngoma nĩamenyaga tũũndũ tũrĩa tũkũgiaga. Akorwo nĩ mbia ũtarakorwo nacio nĩcio ũrenda, egũkagereire mbia-inĩ. Kĩrĩa ũrenda, kĩrĩa wendete mũno, hau nĩho ngoma akoragwo. Agakwĩra we Gacĩra ndakĩona haha ũtekũhinyĩrĩrĩka, Gacĩra haha ũtegũkorwo na thĩna mũingĩ, gaka karaithi ndũke tũgerere ho.
na kiukirio wa Korinitho wa keri 11 kamwariga inya ekaria ikoiga ati Saitani ni egaruraga ti undu munene Saitani kwegarura etwe muraika wotheri tondu ngoro imbi yake kana kire arongoretie no kia guthukie no kia akwagithanie na muoyo okia gutunye kimuhetwo no Jesu ndetikirire tondu ni amenyaga Jesu na ndamurumire nimwe Jesu ndarumire ngoma hindi iyo amwirire atia ni kwandikitwo haleluya na Jesu akiaria kiugo kiu ri ti gwecireria cireire aririe kiria kiandikitwo thiini wa gucokerithia Maathani 8 na kamuhariga 3 nikio Jesu ari ati ni kwandikitwo kwoguo ri uria Jesu arenda guturuta ni atia ati ithui to muhaka tuture muoyo uguo ngoma arakuria atiri no muhaka ugiture mwire sato muhaka ndure muoyo no muhaka njathikire uge wothe wa Ngai haleluya kana ni gukua ni gutura muoyo na gukua ni undu umwe niguo Paulo oigire kwoguo ri ndiri hindi ingithukia unene giwa kiria ndumitwo nakio nigetha ngie na mugate kwoguo mugate tiguo wa bata muno mbere ya thiini witu kiria kina bata muno ni gwathikira kiugo o giothe kia Ngai na Jesu tondu Ngai ndamwirite atue mahiga migate ri Jesu Ngai akihotete kumwira oya higa riu utue mugate urie nigetha onanie ndi Ngai no gutiguo Ngai ekire kwoguo Ngai ndangietikirire wika kiu Jesu ndangietikirire wika kiundu atahetwo wathani kuma matu-ini na ithuĩ nĩ twendaga gwĩka maũndũ ona tũtaiguĩte kuma kwĩ Ngai handũ hothe haroima umithio ũgwĩka ona ndũngiuga nĩ ũkũhoya Ngai witũ arotũteithia na nĩgetha tũmenye ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai o ũrĩa kũhana nake Saitani rĩrĩa amenyire mũbango wake nĩ wathũka agĩthiĩ ningĩ agĩthiĩ na njĩra ĩngĩ no Saitani ndarĩ ũndũ ũngĩ mwerũ akoragwo naguo no njĩra acaririe ĩngĩ agĩũka tondũ nĩamenyire mũbango wa mbere nĩ wathira agĩtwara Jesu rĩu gathũrũ mũndũ-inĩ wa kanitha kana igũrũ rĩa kanitha akĩmwĩra wĩikie na Saitani arathoma kũ arathoma Thaburi 91 kuma kamwariga ga 11 nginya 12 nĩho arathoma nĩho aremwĩra atĩrĩrĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ Mwathani nĩ agatũma araika makwanĩrĩrie no githĩ ndona hau nĩ gũthũkia kiugo kĩa Ngai tondũ gĩtirauga ũkeikie nĩguo mũraika akwanĩrĩrie rĩu rĩ no Jesu arenda nigetha rĩu haha nĩ mũbango wa atĩrĩrĩ tondũ ũkĩrĩ mũhonoku na we ũkĩũĩ Ngai mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩ ndũkĩhoere ũhoro ũrĩ Ngai ũragĩtinda ũgĩkĩmaka gũthiĩ ona ũngĩgũthithania ngari Ngai egũgĩkũhonokia ngoma endaga Jesu etie Ngai na hinya maũndũ marĩa angĩenda mwĩkĩre na nĩ mũramenya tũtirĩ na ũtiganu na haha tondũ rĩngĩ watua kũhoya ũndũ ũrĩa ũrenda ona Ngai agĩkwĩraga ndarenda ũndũ ũcio ũkũmũtindĩrĩra tondũ nĩguo arenda wĩke na nĩ waiguire ngĩhunjia haha rĩngĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai ũndũ ena marakara ndanagwĩtĩkĩria tondũ nĩ arenda nĩ tondũ nĩ ũtindire ũkĩina mũno ũkĩmwĩraga ũhoro wa ciĩranĩro ciake haha nĩguo ngoma endaga Jesu eke no Jesu tondũ ngoma nĩ wa magegania tondũ Jesu nĩwe wombĩte indo ciothe no rĩu aramwĩra atĩrĩrĩ excuse me atĩ angĩkorwo we wĩ wa Ngai nĩwamenya arenda angĩkorwo kwoguo ngoma arenda kũmuonia we ndũrĩ wa Ngai no angĩkorwo wĩ wa Ngai rĩ ndũkĩgũithie na nĩ ngwĩtĩkia kũrĩ andũ mangĩũka gwambia gũthangania kĩhonoko gĩaku makwĩra wĩke ũndũ tondũ nĩgetha tondũ makĩmenye nĩma wĩ mũhonoki aca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atangĩkorwo nĩ Ngai wakwĩra wĩke ndũkae gwĩka tondũ ũguo nĩguo ngoma arenda na ngoma arĩkia hau akĩmenya ona rĩu maũndũ ti mathiru akĩoya Jesu akĩmũtwara gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩrĩma akĩmwĩra nĩ wona mothamaki maya mothe nĩ makwa
no ngĩnyinamĩrĩra niĩ nĩ ngũkũhe. Rĩu rĩ akwĩra nĩ egũkũhe, na nĩkĩo Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 2:16 arenda gũkuonia atĩrĩrĩ atĩ ũcio ngoma endaga akorwo na mwĩtĩo wa mwĩrĩ, nĩ mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Na rĩu haha rĩ ndeto ici cia thĩinĩ wa iringithanĩtio na thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3:6 iria ngoma endaga atĩ twĩgĩre na glory kana twĩgĩre na maũndũ ma kwĩyonania tũtekũmaka Ngai aroiga atĩa igũrũ rĩa maũndũ macio. Na ũndũ ũcio watũma hoe mũno atĩ tondũ angĩkorwo Ngai niĩ hoyaga kanitha ũyũ ũgĩe na mbia na ũgĩe na gĩikaro kĩnene na ũgĩe na andũ aingĩ Mwathani nĩgetha niĩ ndĩyonanie kana andũ matuone nĩ tũĩ Ngai nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha ũyũ ũgũikara ũrĩa Ngai ũrenda, tondũ ngoma no ende atĩ arakwĩra atĩ tarora ũrĩa ũgũtuĩka mũnene, tarora ũrĩa ũkũgĩa igweta, tarora ũrĩa mũkũmenyeka. Na ngoma nĩ endaga ũguo tondũ ona kĩonje no kĩhone kĩmwe tu andũ momoke gũkũ. Na rĩngĩ rĩ angĩkorwo ũndũ ũcio ndũkũrehera Ngai glory kana ndũkũrehera Ngai rũgoco rĩ nĩ wake. Ngai arotũteithia ona nĩ kaba ũtũre na gakundi kanini na gagakinya matu-inĩ. Tondũ ũndũ ũmwe njũĩ twakinya kwa Jesũ niĩ ndikorio andũ arĩa marĩ makiri marĩ makanitha marĩa manene, ndikorio ngorio ndeto cia gakundi gaka kanini Ngai anengerete. Na kwoguo rĩ kaba gũthiĩ na Ngai gũkĩra kũgĩa na igweta. Saitani arenda ahoywo nĩ Mwathani, no nake Jesũ akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo. Na Jesũ akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo athomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 6:13 atĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩ ndũkanagoce Ngai ũngĩ tiga Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ndũkanatungatĩre Ngai ĩngĩ tiga Ngai waku. Kwoguo rĩ Jesũ rĩ arenda twĩke ũguo ekire. Noguo gwĩka nĩ atĩa? Nĩ atĩ tũmenye kiugo kĩa Ngai nĩgetha mathĩna marĩa wĩna moka menyaga atĩrĩrĩ ũthomaga ibuku rĩrĩkũ, nĩ ha ũthomaga, nĩ ibuku nĩ mahoya marĩkũ ũhoyaga ũrũgamĩte na kiugo kĩrĩkũ. Nĩ ũndũ kiugo kĩu kĩa Ngai ũrũgamĩte nakĩo ona ngoma ngĩũka ũkũmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo. No angĩkorwo ndũĩ harĩa kwandĩkĩtwo rĩ ithe ndũkwĩra nĩ gũkũhĩngĩca. Angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ kwandĩkĩtwo na ndũĩ ona nĩ atĩa hoigĩte rĩ ithe ndegũkũhĩngĩca. Kwoguo nĩ igũrũ ritũ gũthiĩ gũtuĩria maandĩko, nĩ igũrũ ritũ gũthiĩ kũmenya nĩ atĩa Ngai aroiga. Na rĩu ndeto icio Ngai akũnyonagia atĩrĩrĩ atĩ nĩ kweheria kĩrĩa ngoma arehete kĩna maheni meciria-inĩ maitũ. Tũkeheria kĩu na tũngĩeheria ũrute ũtige ũtheri, ũrute ũhande kiugo kĩa Ngai. Kwoguo kũgarũrania maũndũ macio mothe na meciria mau mothe rĩ ũrĩmarekĩraga kiugo kĩa Ngai, ũkeheria ũcio weheria ũgekĩra kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo ũrona Jesũ aroiga nĩ kwandĩkĩtwo. Kwoguo na mathĩna marĩa ndĩna mo ndamona rĩ ndĩcaragia kwandĩkĩtwo atĩa igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Noguo nĩguo ngũrũgama naguo atĩ ona kana nĩ ngwe nĩ njũĩ no ngathamaka rĩngĩ, ona kana nĩ mathĩna kana nĩ mũrimũ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ahonanagia, na angĩaga kũhonia rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũgakira na niĩ ndĩmũinĩre igũrũ. Mwathani arogocwo. Atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩnamo gũtirĩ ona ũmwe ingĩtĩkĩria ũtuĩke wa kũndigithũkania na wendani wa Jesũ, nĩ tondũ nakorwo ndegĩra namo mũthenya ũmwe nĩ marathira ona nginya nguo ciaku iria irĩ ithandũkũ ndũgathiĩ nacio. Mũtumia ũcio ũrathikirwo ona ndoĩ kĩndũ ona kĩrĩkĩ kĩrahũthĩrwo nũ, ona rĩngĩ indo ciaku ikahũthagĩrwo nĩ thũ yaku ĩrĩa ũtangĩendire ehutie. Na nĩ cia gũtunyire muoyo, nĩ ciagiririo kinyanĩre kwĩ Ngai. Kwoguo arĩ na arĩa ithe witũ rekei tũrũgame tũmenye ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ngai aroiga atĩa igũrũ ritũ, na nĩgetha mũcukani oka ũmwĩre atĩrĩrĩ mau mothe niĩ ndirĩ na bata namo nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo. Njathĩkagĩre Ngai wakwa na ndĩmũtungatagĩre arĩ o we wiki. Haleluya.
Ngai witũ nĩkĩo atwarĩirie maũndũ maya thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, agatwarĩria na njĩra ndikĩru gũtũtarĩria ũmwe kwa ũmwe nĩgetha tũmenye atĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ mũrũmĩrĩri wothe wa Kristo amenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kiugo kĩa Ngai mbere ya maũndũ mothe. Tondũ nĩngũna ndigũkũhitha rĩrĩa wamenya kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũragwo ũkombo-inĩ, ngoro citũ ikahota kũnyitana. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrerwo atĩ nĩ rũhiũ rũgĩ mbarĩ cierĩ, tondũ rũhiũ rũu no rũteme ũũ na no rũteme mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? No rũteme thũ na no rũrĩmĩrĩre kĩndũ kĩega. Rũhiũ rũu no rũgitĩre na rũhiũ rũu no rũrage. Kwoguo tũngĩgĩa na kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũkorwo twĩna itharaita rĩrĩa rĩrerwo thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa Roma 8:2 kĩrĩa kiugaga atĩ 12 atĩ meciria maitũ magarũrwo, tũgarũrwo meciria maitũ. Tũkũgarũrwo atĩa? No tweheririe marĩa ngomaroiga twĩkĩre kiugo kĩa Ngai, na twekĩra kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũrĩciragia. Rekei tũrũgame. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima. Nĩ wega Ngai mahinda maya nĩ tondũ we nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku, gĩtũteithie kũrũgama ona kwĩhanda Ngai, gĩtũteithie rĩrĩa twagerio nĩ mũcukani kũmenya tũragerio nĩkĩ, tũteithie Mwathani kũmenyaga ona rĩrĩa ũratũgeria nĩguo tũikare atĩa, na nĩgetha Baba tũgatuĩka a gwathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova, tũgatuĩka a kũremera uge wa mũcukani Mwathani, na nĩgetha Ngai wakwa rĩrĩa ũrenda kwĩgocithia ũgakoraga twĩhona nĩ twĩharĩirie wĩgocithio tũhũthĩrĩte Baba. Nĩ twacokia ngatho tumagarania na ithuĩ Mwathani, tũrathime na irathimo ciumanĩte matu-inĩ Ngai wakwa, twĩke maũndũ mega no tũgitĩre Ngai wakwa. Nĩ ndahoera andũ aku Ngai kiumia gĩkĩ ũromamenyerera na ũromarathima, ũromagitĩra Ngai wakwa ona ngari-inĩ magĩthiĩ Baba. Barabara ya mĩtino ya barabara nĩ ndoiga Baba atĩ ti Ngai rĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa nĩ ũkũmagitĩra, Ngai wakwa nĩ ũkũmeka wega. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Naguo rĩrĩa mũgerania angĩmakora Jehova, hiũhagia kiugo gĩaku Ngai, na nĩgetha ũkamaririkania, nĩ ũndũ waigire Roho waku nĩ arĩtũririkanagia maũndũ marĩa mangĩkorwo mariganĩire. Nĩ ndakĩhoya atĩ Roho waku arotũririkania na nĩgetha tũtũre mũtũrĩre wĩna ũngai. Nĩ ũndũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ tũhana twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen.